nigetha mahote kwirihiria ni undu wa maundu maria mekitwo moru niguo muito wa Lari waitirwo na warikia gwitwo ri njoni ni ciokire na cioka ni ciokire kwa muthuri haha cioka ikirwo gutikwo mukwiritwo mukwiritwo muthie kuria magithie haria na makamba hama hau aria ethi marauga itura riri ritanitio na mundu mugo uria waikaraga guku na ngumo ya uria ekire igituma guku kuheo ritwa. He muthuri wari guku waikaraga guku tene na ni muthuri wahuthagira maundu ma ugo ni muthenya wa mithenya ni anyitire kimbu agitinani na kanua ka hitwo Kirenga ni undu wa kurenga kimbu. Niho Kenyatta okire akiaria na akiuria anake aria mangitikira kuingira mutitu makarwire ruriri na nihonekire anake atano. No iguru ria mothe itura riri riririkanagwo na ndunyu iria yari nene muno bururi wegwatira wiyathi. Thoko ino yombirwo thutha wa aria manyitire baru muthungu na aria mari mutitu kuiguithania na gucokanwo thutha wa bururi kuheo wiyathi na aria mari na ironda cia muito wa Lari makiambiriria thabari ya gucihonia. Nikuo andu mathogoranaga ukaneo marigu na ukaneana kiria mbuga ira wina kana karati tondu karati ni iguku ni gukuraga waru na karati thiini wa itura ria Kirenga na rui ruria rwitagwo bathi rugerete o haha rugathio ruju. Ino ndonyo ri irerete ciana nyingi muno igathima hai tondu ndonyo ino ni twendagia mbuga tukende indo cia guku na tukareherwo cia itherero kuona tutiri muito wa Lari kindu agiteirwo Kirenga giki thoko ino i haha na gutiri undu kuririkanaga waku ona uriku aca gukurutwanagwo makari makihituka tiriri tondu andu acio makuire manyitite tiri ri ndui tiri ucio no uturi utureheire thina to makuire maugite tiri ni witu na tutikaureki. Kwena mubango wa gwakwo kwa nyumba ya rugano na kiririkano kia itura riri na ithenya riario mbere hindi na thutha wa wiyathi iria ikaigwo indo iria ciahuthikire mbara-ini ya Mau na yandikwo maritwa ma aria othe manyitire itemi mbara-ini ino hamwe na mbica ciao. Kungikakinya hindi iyo na museum iyo ikorwo thirikari ni gutwakira ni tugakorwo tuigite indo iria ciari ciatumagirwo hindi ya mbara ya hindi iyo nicio twitaga na githungu artifacts nigetha tuhote kuona ni atia andu acio niki matumagira hindi iyo na nigetha njiarwa citu iria twina cio muthi ona aria tuciarite makamenya mau niki yarwagira na niki yatumagira. Maritwa macio mothe ni tukamandika orotha angikorwo thirikari ni itikirite gutwakira museum iyo guku thiini wa gwitu Lari ari kiririkano kia kuria bara iria nene ya kuruirira wiyathi yambiriirie. Aikari itura riri riu marenda gwakirwo barabara niguo riri wa itura riri ucoke. Thikani twete thitima ugiteri twinaguo tondu riu twina kambi ya borithi ha Kirenga ha shifu hadi yo right now ko twinaguo no kira tutari nakio kiega kiu kiga ni barabara na yako barabara kambi ni ariuka ni ko barabara no twikiriro rami na twikirwo kabara kangi kuma nginya haha goka kanyitane haha no twiciria ha ndonyo no icoke. Hamwe na uguo thirikari ya kaunti ya Kiambu irerwo yarire mibango ya gucokia thoko iria yari ngumo muno niguo mahote kwendia irio ciao cia mugunda niguo kio kiao gitige kurira thi magietha thoko. Thoko ino yetagwo Kirenga market na nikuo andu arimi guku marehaga irio ikagurirwo guku ni andu akuma na nja no riria kwagire bara matuika mariumagiriria irio ciao kuria Rami makiremwo ni gucoka guka thoko ino makiambiria guthiaga Soko na Kimende riu guku Kirenga ikihana ta yathira tondu andu ni makiremwo ni gucoka kumiria mirigo yao mamathagirwo ni andu akuma na nja migunda tondu thoko guku ni yathiri. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirenga Lari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.